na negia egotoma tuhiuhe tukinyira rwimbo rore rwinitwo ni muru wa baba omwe gwitwo Muigai wa Njoroge ira ini ria kiuga ogwo ranyona tiguo ndari ni ndutiirwo wira muritu haha tiho ndambireirie ni kundengadengeria andengadengeririe akinginyia haria aigite kirathimo giakwa. I want to say kuri andu guku Ngai egutengatengeria amakinyie haria aigite irathimo ciao akorwo niwe uga hero bora inetwo hende imwe rweragwo rwinetwo ni mundu gutwa magegania rwetagwo Manoa ari ti horo wa Samsoni ati aciaretwo ta ciana iria ingi no roho wa Ngai akimuhika akigia hinya. And that's what the Bible says. Roho wa Ngai akimuhika akigia hinya agetuika njamba ya magegania ya kuhonokia Israeli. Kuri andu meguko makoretwo mena undu marafeel no matirahota ko actualize utweke keu mafiraga. Ndenda gukwira Ngai ni egukuhika heka ogie hinya nigetha utweke keu Ngai endaga. Why do I say this? Berera-ine gutire wira urutagwo kuo. Berera-ine gutire wecirio. Berera-ine gutire mibango. Berera-ine gutire mwago. Berera-ine gutire gikeno. Maundu mau mekoragwo guku muoyo-ine uyu turi. Ni undu wa gitumi kiu tondu Ngai ti muria nguru na Ngai ndangitega we mwene ni nginya akorathime riu wena muoyo uyu tondu uri ungihota kuga thank you. Somebody say amen. Tafurigana ria 39 na ngwenda twambiririe muhari wa 13 chapter 139 verse number 13. Amuginya ohigo ciakwa niwe waciumbire we niwe wa ndathikanirie ndi nda ya maitu. Good. Amuginya higo ciakwa niwe waciumbire. Ngocira mundu rwandikite Gikuyu giki na wa Murang'a kondu gwitagwo Withaga kana kuma Gathinja kwambata na Withaga aria mauga ni ukuhuro ni ugukoro ni ukuriro ngihuro muno ngenyita ngeringo ngitwaro. Ngocira mundu rwandikite ni andu a Withaga kana roko twendi ni andu a roko twendi aya maugaga ati niwe wanda thekanirie. Kikuyu sanifu kiugaga niwe wanda thekanirie gathekanio harukanio akegathekania ndionda ya maitu. Die kana ni we ukoragwo we very many pieces sinyitithanetio. Ira ndirathire handu ndwarite ngari yakwa garage egekwo kindu gitagwo alignment na ndirerirwo ni mundu urekaga alignment ate ikoroka irima riri haria ngari ithiaga makanika kaharuka irima ngari gatigo iguru nigetha nguonie handu ngari eno egathekanetio uru. Ndaingera hau rungu Pastor Sa niho Ngai aranjirie kunjariria oro muhari ucio twathoma. Dakora gecuma aranjira gitagwo Nakos na Nakos yohereirwo Habu na yo Habu niyo yohagirirwo kuguru. Ndirarora ngathikanio icio iria cina gukorungu rwa ngari nigetha ethie na ekinye. Ndiracoka ndirakora mandiko-ini makiuga amwe ona higo ciakwa ni uciui tondu niwe wangathikanirie. Ndenda riu wambiririe kuma iru nikigathikanio na kiero iyo ni ngathika. Ngai yake ona mundu otimuriku akiguthukira ihende retagwo Nyangethu kagathekania hau ajo yake nyita munyiginyigi akiugathekania na ihende ria hips the hip socket no retagwo Nyangethu na Gikuyu akiambata ogu agioka ciande akiona guoko gutingicera hatari giciri akigathekania giciri akiona giciri tikiaga gegiki agekira kiande arekia kuona kiande tikireku akioherera ihende rikorokete ritagwo ria gicoka kuma hau akioha guoko akiona tikoreku agekira ciara
ndirenda o imagine wera uria warutirwo ne Ngai thiini waku nikio mundu uyu urandika thaburi arauga amwe ona higo ciakwa ni ucioi tondu niwe wangathikanirie. It can be a very stupid thing ongethi kwira uria wakugathikanirie ndakui tewe ni ujui we te Ngai we ndi ujui we na kugathikanirie winde ya mamwanyu akira kigenagia kia Ngai arotuteithia uguo akiruta maira make gutikoro inegene anafanya kazi yake pole pole amekiwa ametulia tu. Can I tell you something? Haha turi hangiga kiganda gya guthondeka omo kana thabuni wa kibandi hatingeikarika ni kururuma na ndogo njiro na marua manema na makanju no Ngai athondekaga kana mutumia ine na mwena akiorere na ndungeigua ate du agithondeka ndwara teriu ni ndwara ndathire kwa ndege iria ciitagwo Boeing bururi wa America kundu gwitagwo Seattle ngithi kuonera Boeing ithondekagwo nyomba ĩyo nĩ ya ĩka ta 70 kũrĩa ngari nyamũ icio ithondekagĩrwo na irakuona makirini ikigathĩkaga ngithi kũrĩa kibikibi ithondekagĩrwo urona kimacini kio ire injini kapati ka igũrũ gĩũkĩte gũkĩgambĩte hui nĩgetha gĩũke kĩigĩrĩre kĩngĩ gĩgathiĩ gĩkagĩra kũgũrũ kĩngĩ nĩkĩo gĩkuoha barubu mĩhang'o ya mũthenya na mũrurumo no Ngai athondekaga kana magego njuĩrĩ maru ciĩgo ahoreire gutire mutumia orurumaga ona mekiriniki ngethie kakone maruru maganda tondu gaka ni hindi karekirwo marao kwanja ya mahende kokoko kwanja ina akari mahiti ya guthondeka gathungwa gake ngigabaga gotingei kareka iyo ngirutaga wira muthenya tondu utuko itura ritikomwo ta imagine agikugathikania oguo ri akiingira nda yaku agiseti higo haha niho hareini ngoro ri korogo mwena uyu rwariongo haha nyongo haha akirekia gukugathikania mundu ucio ni akui ndiroria makanika atiriri utiganu wa injini irithiaga na dithuru nirithiaga na petrol niki aranjira uhoro ucio uteithuranagwo ni manufacture designer na mumiumbi ndiraigua roho wa Ngai akinjira atiriri hindi iyo agathikanagia mundu niwe wekirire nda na mekirire hano mutongi wa beturu oi irikiragwo irio ndangĩkũmba na nda acoke akoime gĩa kũrĩa nĩoi nĩ ũrĩnda nĩoi nĩ ũrĩnda ndangĩkũima gĩa gwĩkĩra hau na ndĩraũngenagia wa Ngai na mageregania make nĩ kũrĩ cionje cia mĩthemba yothe gwĩtwo na tũciaragwo tũtarĩ gũtũ tũngĩ tũgaciarwo twĩna iromo iria ciĩtagwo clip something inyitanĩte ũguo ingĩ igaciarwo itarĩ maitho ingĩ igaciarwo na twara tũtandatũ mũgwanja ingĩ kamwe tu guothe nĩ kara kamwe kũnyitanĩtwo tuĩka kara kamwe tu no gũtirĩ kĩonje kĩa nda atĩ karĩ gaciarwo gatirĩ nda gũtirĩ tondu ũngĩonja nda ũkorwo ũkirwo tarĩ nda we na economy nĩ moiguana gũthĩnwo gũtongwo you don't care tondu thĩna ũrĩa mũnene ũtũhangagia nenda tathina mbere guthomera hanini nigetha nyite point yako Nĩndagũcokeria ngatho tondu mũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte nĩ wa ma tondu mũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wa magegania o marĩa mekĩmako look at yourself rĩrĩ wĩrore tu kuma magũrũ ndienda ũrore mũndũ ndienda wĩrore ambatania nawe tu just admire yourself ona wikaire thĩ ndauga wĩrore I'm saying wĩrore ndirauga ũrore Bible look at yourself just take your time rora moko maku admire your fingers admire them then you go kumu iguru ugane ndagũcokeria ngatho tondu mũnyũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wa magegania makũmakania uga amen kana nĩ thuaga kana ndĩritho rĩtonaga wega hau nĩho hakũmakania nona mũndũ ũcio mũcongi piũ we ũkĩmuona gũkũhahũra kũu
ko ni guo kumakania ucio muthaka wonago gakena gukuhahura kou na gwakumakania ori ori we moyo we mwero we mutungu we muceke mumbira ucio ri akombite na guo we wakumagania. Aha, ina mbere maweko makure ni mamagegania muno nie mwene ni njoyo uguo wega. I want to see how many who don't know te maweko magai ni makugegania nie mwene ni njoyo uguo wega. Grace nie ni njoy, I don't need someone to tell me nie ni njoyo uguo wega maweko make ni makugegania na korwo we njoy nie JJ Gitahi wa Drokasi nie ni njoy ni makugegania nie ni njoy ni makugegania akorwo we njoy nie ni njoy maweko make ni makugegania tondu haria ndutete na haha nginyetie na ndire biro ya thibitari na ndire miruke ya mundu ndirahuthira ndire ritho ria mundu neirwo ndire na higo ya mundu mwiri no na korwo ndina yo ri gwikirwo na gwitikire ri ona guo no wakugegania. Amen. Na ne njoy uguo wega gotire kindu gikenagia mundu ta thimu ina credit nyumba kwina irio na muhuko hena ngiri itare wira mundu ra credit uguo kona ina merima na ti okoa ena ngiri na ti fuliza nyumba kwina irio ana mathia na ngari ena maguta mundu ucio neiguaga wega wa Ngai ni tuonaga riri muno indo-ini iria ija itu gukira kuona ni ndokira na ni ndathi na ni ndiraria still tikano iguaga andu makiri makoga ndokirire rucini rumwe ngikora ndikona ringi one morning na ngikora ndingiona ringi gukorwo ni urona gaira ti guarantee ya ni ukona ruciu aca ni ngatho wagirwo gucokia thimu itanagia credo abo cokie ngatho ciaku we na wire Ngai ni njoy uguo mawiko maku hari nie ni makugegania maria unjikeire nie ni makugegania ugigoka kuhuta indo ira ndina cio uciongerera no cingihie nie mwenyewe ni ungegetie kajuge ndo na wana guone andu aingi ona nie ndana uga na munjitikirie njuga ringi to mandu tou muigino waga ungithie in medicine kana thiini wa rigitani ona ngucira horo cio tuwirigite ku discuss na admin matukoma I think last year ungikira thiini wa medical fraternity nirio ngi understand tondu tu hothagia niki kanua gaku kau kangeni aramata na ngaire thondekaga mata yage kuruta wendo ngiikara guku you should be in hospital matatu tondu ruremero ngistick haha iguru kana thi na rutingiuma movement ya ruremero kumumvaga ni mata mari mekanua and you may not count on that to matire kindu maingiragia to mugi koyo atamburaga kira kingiragia bia koe handu twaraga matoga thimirwo matari temwe ni igana mangire nginya BBI-ini mata no to matire kindu maingiragia you cannot count gukorwo namo koingira kioro ume koingira tu na ume undu ucio ni wa kugathira Ngai utari wathie thibitari ukona andu makeinuka makiuga Ngai ni mwega umuthi ni eteithia Ngai ni mwega umuthi kaundu andu matonaga tari undu system ya kuma haha kanua nginya erekerie exit door oingithogothana it means death tundu tunini tu tira tu tano wa kawaida kwa jamaa ndugu to hatira hadu mataroga magana rogiri-ini uguo ora susu kiaragia ya riu no aigua riu ndakimera go coko kifunga nyororo ti undu ucio no amenyerire ukago kiuga thank you Jesus I did it I've made it utara washamana mundu mwikira mufira haha makiruterwo nda na mufira muthegethe nigetha masusu maumire hau angikorwo we uria wombirwo we na gitumi giaku ya gukomera Ngai ni ndagicokia ngatho tondu nyumbite te wa magegania na ndi uria wanyumbire ina mbere guthomera mwana wa baba
mahende makwa kuhithara matia kuhitharire riria ndakumbeire hitho-ini. Ati mahende makwa ri matia hitharire hari we riria ndakumbagirwo hitho-ini. The Bible says when I was knitted in the secret, riria ndatumagirwo hitho-ini mahende makwa matia hitharire hari we. A framework. The framework was not hidden. Na ngira mwana wa Ramunene de guruwe ya thi. Dio guruwe-ine ya thi. Thie na mbere. Maitho maku no manyonaga hindi yo ndari o kiongero. No manyonaga hindi yo ndari kiongero. Umothe nĩngwenda gwĩkĩra ngoro ya mũndũ mwe hinya. Akorwo nĩ ũiguĩte kũrwo nĩ hinya kana nĩraigua atonge give up in life. I want to tell you something. Maitho ma Ngai nĩ makuonaga ona hĩndĩ ĩyo warĩ kĩongero. Kĩongero nĩ kĩĩ? No ũngĩndeithia ku understand kĩongero nĩ kĩĩ? Kĩongero nĩ kĩana kĩu gĩa gũciarwo. No ngĩrora kana ga gũciarwo nĩko getagwo kĩongero. Kana na hĩndĩ gataumĩte nda ya nyina. In English, it's called fetus. Fetus ni kiana kiu kida. Ati maitho ma Ngai no monaga hĩndĩ ĩyo warĩ kĩongero. Pastor Sa ũmũthĩ ũngĩenda kuona kana kenda ya mũtumia waku nĩ ũkũrĩha kĩndũ 10,000 nĩgetha ekwo nyamũ ĩtagwo ultrasound kana CT scan nĩgetha onwo nĩ kũndũ kũhitharu te no kamera cingĩona. No ũndũ ũrĩa Biblia ĩranjĩra ũmũthĩ nĩ atĩ we nginya we kũu ndarĩ Ngai nĩ akuonaga. Ona ndirĩ ndĩraria niĩ. O matuko mothe nĩ mandĩkĩtwo. Matuko makwa mothe. That's what the Bible say. Mothe. I don't know what the pastor Murithi wena Biblia yaku hau ya gĩthũngũ. Matuko makwa, all my ears. Matuko makwa mothe. Ya kuna ugata Pastor Sa. All the days ordained for me. Oh my God. All the days ordained for me. Hey, can somebody say so? All the days ordained for me. Matuko makwa mothe. Ndenda twaria haha. Arario horo wa rĩrĩa kĩongero na nĩ aumire no arauga hĩndĩ ĩyo arĩ kĩongero arĩ fetus thĩinĩ wa nda ya nyina. Kĩongero kĩu kĩ nda ya nyina matuko makĩo mothe nĩ mandĩkĩtwo. Thomera hau. Matuko mothe nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa buku yaku. Matuko o marĩa ndatarĩirwo. Simple. Matuko maria we otareirwo magũtũra gũkũ thĩ matirĩ kĩbande-inĩ. Hey, matirĩ gatiba-inĩ. Wĩnda ya nyũkwa nĩrĩo mandĩkirwo. We wa mĩaka 70, we wa mĩaka 80 kana we wa 100 na angĩkorwo mandĩkĩtwo itarĩ mũciare rĩu ndĩ mũciare. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmanyihia, gũtirĩ mũndũ ũngĩmarenga, gũtirĩ mũrimũ ũngĩmakuhĩhia, gũtirĩ ndaimono ĩngĩcenjia ũrĩa mandĩkĩtwo. Na ti ibuku-inĩ rĩa Cibo ararĩria Ngai akamũra mandĩkĩtwo buku-inĩ yaku makwa mothe. Matiandĩkĩtwo buku-inĩ rĩa NTSA nĩ ũndũ wa accidents. Aca matirĩ ibuku-inĩ rĩa bunduki cia mĩkora. Aca matirĩ mabuku-inĩ ma thibitarĩ ma OPD. Ati OPD namba ya kwandĩkwo waingĩra na ya kuma. Matuko makwa mothe mandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo. In another word, Ngai ndĩmwĩre kaũndũ, ũhoro waku Ngai arĩkirie tene, wombirwo tene, matuko maku waheirwo, indo cia gwĩkĩra ndeo waheirwo, akorwo ndũrĩ nacio ciothe harĩa ihithĩtwo waneirwo. Na ngũhunjĩria ngwĩre indo na mũndũ nĩ kĩĩ gĩkũrũ.
nä indo ciambä kåmbwo mbere ya må ndå. Ngai ambä rä irie na indo irio na må rä no må kå rå nä irio nä cio ciambire kåmbwo. Ngai ambire kå handa matunda akä omba nyamå akä omba mä tä agä coka akä omba må rä i wa thwariga icio na må rä i wa matunda mau kä rä a gä othe wendaga gä å kä te mbere yaku nä we å tarä wamenya kä ha na å tukå wa å må thä kana må thenya wa å må thä roho wa Ngai nä egå kuonia. Hallelujah. Tondå mwandĩki wa Thaburi arauga atĩrĩrĩ nĩ wanjũĩ ona rĩrĩa ndarĩ kĩongero ona itanauma nda ya mami njarĩ we nĩ wanjũĩ na matukũ makwa mothe nĩ wamoĩ. Askofu, kwa Kiswahili sanifu ni kusema yalinakiliwa yakatengwa na yakawekwa wakfu. Nobody can interfere. Kitabu chako it was ordained, yakawekwa wakfu. Yakatengwa na yakawekwa wakfu. Nobody to interfere. Let's come to this. Yakawekwa wakfu. Wakfu ni kusema ordained, ni maamurirwo. Matuko maku tiko heo ni kuamurirwo. They are ordained. Na kitu ordained cannot be contaminated. You cannot contaminate an ordained thing. Come on, somebody say my days are ordained. There are many more diseases, sicknesses. My days are ordained. My days are ordained. There are poverty, vena, kohara, kwaga, matuko makwa, ne mamure. I'll never regret. Kora guothe ogerete. Kora ogerete ugigakinya haha tiga ndukana regret. Where? Hey! Never let the devil make you be guilty. Ndukana gure guoya. Shiro ngithi ugie na scandal tha ici wohwo miaka 5 na ndungioho ni kwaria ndiraria. Wauma teo tindire na twihithite nyumba tone we orohetwo. Ndurare wiki ni kuohwo rohetwo tari angithi ukigeithagia andu no kauga ni nie ndirari kuria ndukauga niko ni ndiraumire ndiratũire kuria no riu ndi guku ongiendagirio guoya no ndwaka undu wekite tene ni wahe ngoma mweke rucini rumwe andu mokerire makinyita mutumia omwe makimwira uga ni uri mwana wang'ania nigetha tuone ha kumurutia ndakanone giti gĩa ũthamaki makiandika magathĩti ni ateire mwana ndamuteithagia na mwana ni ndathomaga ndatorogo cukuru ni ateire mwana meterere muthuri ucio ehithe agiukira rucini rumwe akiuga no njetheire nginya nyina wira ndamundikithirie wira na mwana ucio orerwo ti handu ndirarugwa rero me marugaga ni gakwa na ni ndeithagia aria ndahota no akorwo nyina aria ndeithia ciangi oete kwa rume angi ni tutwa mucemanio ithuothe aria tuciarite nake o mundu arorega no guo kwari niguo rucini mungiaria ireko ngoma kwatakaga ni kwihitha na kwenda gutua guilty na ndiro ndungi tiga kwenderio guoya na news ithiragira hau wenda kuhe andu ngatheti news wenda kuhe bloggers news wetue wihithe ajia kwe defend hau ni ho ngoma agwetereire nikio moragia Jesu ate crusade ya irora ugire no muru wa Ngai akauga ni nyumauga ni wauga akekwa gwa kero we te munene wa Yahudi akauga na wamenya kone omothe andu aria meku orio ate ni munene wa Yahudi angemuria ukoige ndukanetikire onari speak and say ne nie ndirari njera na riu ne ni uyu na riu ndiraria danger okay ne ni mwathomete uhoro wakwa na ne ni uyu ne nie ndekire ohiki no gicoka gikua thutha wa wiki ne nie ndahikite no riu ne nie ohiki wa there is a friend of mine ohiki rathirire honeymoon ukaja ni uhoro you may kiss the bride, you may kiss the bridegroom, you may kiss your gahu, oya muhiki igoro riu niguthi ororokia
macoka acio ona mwarite muthiru maikoroka handu hoteli marauma mundu wiki na bagi ciake na tondu horo cio ni wathira ri riu atia riu okue riu okue riu okue tondu kwari uhiki so first life head on orogame wera Ngai ti theru ni wanjui ona kuhana o no wanjui rocine kungiuka andu mokaga na tai na shati maingire gwaku guo rocine na mena imundu ingi njongi ona majia kuya ite kamenya acio metagwo auctioneer na matire excuse me na matire kaga neighbor maume na matire tha weroreire indo cia kwikirutwo ira Ngai ona rira ndari kiongero itoe TV yumaga atia no wanjui rimwe thuri ni magurukaga mathaa matha ithano cio tuku kana thaa thita ukona ingira nyitete mundu ungi guoko ukaga kwira nyina mburu ukamuria niki urauga agakwira nikuga oyo niwe wekua we impeached na riu akondo hota guthina utuko ugukoma gitei-ini niguo oyo ehitithio oyo ehitithio so atondi kwenda ngoe undu uyu wikike ogiatha ukiuma riri nigetha uyu aingire ri thi ukiugaga ona ndinda ya maitu ona rira ndari kiongero we ni wanjui tigai kuguthukagira mikanda kwiyita Ayubu ugire atiriri no ni njui Mongori ari muoyo na marigererio inere na we ukaruga materi-ini uyu ni njui Mongori ari muoyo na marigererio ni ukaruga materi-ini ni teri uriku uyu ni ukaruga materi-ini uyu Mongori ari muoyo na tondu nyumbitwo na teri marigererio-ini ni we ukaruga materi-ini uyu hindi yo nanie ni ngamwionera na ndikamuona ta emugeni ngamuona nie mwene marigererio-ini ni we ukarugama mundu moranyandikire message ho ayaranjira rira ndatuire na mbia ni ndiraguthoire muno na mahunjio mau maku andu mangenagia muno ate hindi ndiratuire na mbia ni ndiraguthoire muno na mahunjio mau maku no mutumia kwa turita guthikiriirie na nitubicanite muno ni undu waku ngenda rendi we horio ngithura maundu maugaga no kuma ndahara ni ndiraguthikiriria muno thutha uyu ni uranjaka muno na ni uranjaka muno mundu wa Ngai na no ndugame njuge ti itheru wewe mundu wa Ngai ni ndire ndakenio message teo aria othe makunyararaga ihinda ni riri kinya mauge wi wa bata koguo hindi yo makunyaraire iraga Murungu atiriri ti undu ni wanjui ona rire ndari kiongero matuko makomenwo maguthinekanio mothe ni ordained. It is ordained. Mutumia mama tigana muthuri wake kana gagikua acoka kirwara cancer akirego nyondo athi gwiko kemo akirwo ndagitari ndagage mwana ringi then she came to counseling to me akijira riu ndire nyondo ndire mwana ndire muthuri no ndoka tondu ni ngwenda undathimire ministry ngwenda kwambiriria ya kumagereria tumia ngeciritie ukakwaria atwarie cia mwana ngemuria horo wa mwana atia akijira ndire horo wa mwana ona ndikwenda kugia wa muthuri oro naguo niki it was ordained it was ordained for me to be without a child and without husband riu kira ndenda ni gutungata ngorota icio ti nyingi amwanyu kuregwo nyondo tu ni kuiganu ukeyurage nyondo tekirire hau to yaumanire nako to ni kigithiini no ni kuiganu ukeyurage mutumia ucio njire it was ordained for me gukorwo ndire nyondo ndire muthuri na ndi mwana it was ordained ni tuli kinya level ya gukura kiroho when you take everything positively
Daudi arumirwo nĩ kĩmũndũ gĩetagwo Shimei. Joabu mũnene wa jeshi ciake akĩruta rũhiũ amũrage. Daudi akĩmwĩra tiga, it was ordained. Ndangĩnuma Ngai atamwĩtĩkĩrĩtie. Ndangĩnuma Ngai atamwĩtĩkĩrĩtie. Nĩ Jehova mũhete rũtha nume. Ndangĩnuma. Tũirĩtu tũmwe twanumire gũkũ hĩndĩ ĩmwe. O gũkũ kanitha-inĩ ũyũ tũkĩnuma tũirĩtu tũigaine ona tũingĩrĩtio ngoma no mũndũ ũmwe. Ona kwanja twanumagĩra Facebook. Reverend Royce akĩnjĩra oya maguto kasi andũ aya mahurunjũke. Ngamũra ndĩna ũhoti wa gũtua breakfast yao dawa na supper yao dawa na picnic site yao thibitarĩ. I have them anointing. No, nĩ Jehova marekete manume. Nĩwe wĩtĩkĩrĩtie. Nĩwe mahete rũtha, otherwise matarĩ rũtha gũtirĩ ũngĩruma bishop wake. No kũgotwo nĩ kĩrumi-inĩ harĩa rũtha rũgathirĩra. Tondũ Shimei akuire before time. Mũtwe wake ndũikũrũkire mbĩrĩra ũnyitaine na mwĩrĩ. Tiga kũmakagio nĩ maũndũ marĩa moka me negative. It was ordained. Arĩa megũkũmate kuona thuri, that's not our talk of the day. Ukiuga ndiratũire kũu ndugatĩte Ngai angĩ mĩaka igana, bishop agĩtwĩraga atĩ no tũkona thuri, tũtinona rĩu finally nĩwona ũrĩa gwaikara. Rĩu nĩwakĩona ũrĩa gwaikara rĩu. Worio nĩeta gwaikara ũkauga my 55th birthday. Rĩu nĩwona na tũtungatĩte hau. It was ordained. Kũrĩ andũ nginya Bible-inĩ matungatire Ngai me single to the end. Ona to ũguo wika nĩ tũrĩ wa mwarĩ meyamũragĩra Ngai ona marĩa thaka na nyarari na magatungata Ngai nginya gũkua kwao. Ndahunjia ũguo nĩkĩ ũmũthĩ ndĩrenda o rĩu tũkĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka weherie ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩkũ pull back. Gĩa na confidence na Ngai atĩ nĩ wanjũĩ. Tareke tũke haha Shiro twarie ũhoro wa nĩ wanjũĩ. Zaweria nĩ wanjũĩ. Tũregere kiugo-inĩ kĩu hanini nĩ wanjũĩ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩanyu haha tũtioyaine. You know me tondũ ndĩ wiki haha mbere. You know me tondũ ndĩ mũbishofu waku. No nĩ amwanyu ndimoĩ. Ona mwe nĩ kũngeithia mangeithagia na gũkũ bara kanja tũthomaga nawe you are my bishop. Ndimoĩ. Koguo response yakwa harĩo ĩrĩa ngĩũka ya mũndũ na mũndũ no ĩndirĩ hanini tondũ ndimoĩ. No mĩrĩ wa Ngeshi harĩa tumĩte nake mĩaka ĩronete 20 message yake ngĩmĩona thimũ-inĩ yakwa no ndĩhũra back nĩguo njĩkaga tondũ nĩ ndĩmũĩ tũyaine we. Ingĩona thimũ ya mweni no nginya na ingĩkorwo kũ ona ndĩ rũraya no nginya ndĩretha mweke yume nja tondũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ njũĩ renda twarie ciake. Ũmũthĩ ingĩingĩra harĩa wabici ndĩ raini-inĩ ũguo njĩrwo hena mũtumia ũrenda kũnyona nĩ raini-inĩ njoke njikaikarĩte njĩrwo ciarĩ ndĩ hau mũreciria ingĩamba kuona ũ nĩkĩ. Ndĩrenda kũmune hinya wa kũmenyana na kĩrĩa gĩamakirie Jusufu mũno rĩrĩa akirie gũkua nĩ rĩrĩa amenyire nĩ gũgũka Farao ũngĩ ũtamũĩ na Biblia augaga thutha ũcio gũgĩũka Farao ũngĩ ũtoĩ Jusufu akĩnyarira Isiraeli tondũ Gĩkũyũ kiugaga irimũ rĩkũĩ rĩtingĩkũrĩa rĩkũnine. Nĩ wanjũĩ angĩkorwo nĩ akũĩ ndehingo angĩaga kũmenya kĩrĩa gĩgũthĩnagia. He knows you. Verse number 9 yugaga atĩrĩrĩ ona ũngĩarirwo ũrĩrĩ kwa ngoma ona kũu no agakorwo kuo agĩkũĩ atwaranaga nawe ũguo na nĩ very concerned. My son ndĩrarĩkire form 4 arĩkia form 4 aranjĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda gũcenjia wardrobe yake. Ona ugire cukuru agĩkũra cukuru ũguo akĩra nyina na sasa wambie dadi naenda kubadilisha nguo zangu zote sifai hizo nguo tena. Ndeciria kũgũrĩra mũndũrũme nguo mũndũ mũruũ rĩkĩtie form 4 ndĩmũgũrĩre nguo zote
oka ngimurengira ngari ntaka nguo zote twende tukiingira super kindu kia mbere kiari gumboot haruke icio nicio kuigana sawa tugithi kona ni Avroni ngiaga Avroni ngikora kigoti ki dust coat ngimurata wegerie gikiingira akindora akinjuria sada dini nini enye ini nini ngithi ngioya kihelmet kiari muci kihelmet ngimuringa kimwe ngimujoria saa ini nini ngimuraingira ngari nguonie kuria nguo ire riu tuthi kwa nguo tukihura kona 5-6 o handu njakaga ngita fundi rogamagirira ngimuonia onia mundurume kuria nguo ciuma muonia hanguo riu ndaka mwake nayo gicikora thimiti akirogira muthanga haria guko niguo twikaga akite riu ne fundi nginya arahura nginya ahura nginya plaster na niro toni ndingigurira mundurume nguo todo nginya riria ari kiongero no ndamo arekira nginya tairo arahura nginya niro no kihakire giko gikinene hari ni tondu kumoni ni wao matire maigira ki matatu riu ni hingo ya guthi nayo tondigira konani ya mundu ta kore ngari cinja ta twagurite nake riu ni ngagere ya bara na ngari na kekarora ya town ya thiururuke no twathi kumwe twakinya kora ngari ukakajura dadi huku niambie unakuja na huku kama ulikuwa na pesa ya kulipa pesa yako inafaa matatu si gari kama yangu hezi lipa yangu what do I want no domo wake hani uyu aigira matatu na menye ne igira matatu ngoro yakwe kagia kieha hihi ni ekumenya hihi ari umiraha hihi ni ekumenya kucenjia ingirenge riu ndikuma keine thimo-ini haro pesa umefika tukathika road haro na sasa uko tao naenda kuchukua zaburu dakika ingi haro son go home hau ni ngoro yakwa ri huruke oguo niguo Ngai arutaga wira ona wona ta kurekereirie maitho make matwaranaga nawe maitho maratwarana nawe ono gethi through difficulties to mwana ucio ngihurira thimu anjira kuna mugomo tao hau ni ndamenya kuria umbe kuma riu hau na uria ekwevakuitwo kuma thina-ini uriku ucio so hindre wona wi thina-ini tiga gwiciria iguru ni ihinge heaven is never closed maitho make maroraga andu ake na matu make makaigua andu ake monitoring you kwa muthenya turatiganire na kendera mura wenda home kuracoka kuragia itu inene muno I could not switch off my phone we hareu uko happy so that I take care tondu ni mundu urarutwo turo ni mugeni maisha-ini maya ndigire ni akinyako that's what God does the Bible says muciari no ariganirwo ni mwana oikarire cioro ciake nowe ndangeriganirwo ni mundu uria ombire his love is greater than the love of a parent na ni akui I came to tell you ni akui na kiria gigiaku gitigathi kundu gitigathi na mundu ungi kiria gigiaku gitigathi na mundu iro cumurigainie Ngai ni anjui riu tiga kwiyenda mwire we ni akui na nio ikuma rira wari mwana nginya ndagika ino na ngorega undu toka pastor hujie nawe hanini ungingihujia nake ukakairitu kuja kamama kuja tu hena boy ngenda ihu ha mundu ukamuthe ukakairitu gaitu taruga mai haha mbere kabura o ne mwarie muno na kyo ne muraihu muno ukahaha kahapo hagwe you did odore my sister my daughter look at me inyumutika muhe hadu wedo odore ni uranyona we mami unaniona ta imagine kuna ndo maturaga wau tondu ni akuhe mbere yao maigeirwo ithuri aria mena cio ndukona kuri uthiaga kuri ndo mokire magiguthiika
ona we na hau thutha ri Ngai ni akui hakikiro kama imondo mbere yaku ihumbe kioneki giaku imondo daici ndaya riu we ukamweni riu tarora riu tu iritu twakwa aca mweni no muraihu ndokasi ukandokasi cia short put etaikara haha hatigie kimundu kingi kinene haha uka brother ukona we yes kuja try imondo icio cigana oguo arairaini hau mwana uronge mwena uria ati na kwina kiregerero ukamwona unge brother ati kwina kiregerero kia ndokasi na what's the name of Lucy ati Roma kona Ngai inyo mwana muramona can you see me ndokasi tarora yoguo mari Ngai angikora na bata nawe tondu ni akui ona we muhumbire ona we mugirira igenyo ona we muhake matope ona we murigiririe na ithori tondu ni akui agenda muonane okaga kuhe idea akwira Lazaro haicha muti hey gete ukata basi itagite kidokasi haisa iguru sikiri hapa huyu ni mama yangu asianguke akahaisa gite hado iguru muno na Biblia ukaga atiriri ati ni ari moyaga kidaya na ari moyaga hado haraya na iguru are moyaga hado haraya ena hedere agakaya Gaida kenogia na kwira ya mehere let them be busy for nothing maybe se guguthieka but no elevator no iro igoro okay drokasi can you see me Ngai akumio uko salama Lucy ni oranyona aya thie kai drokasi nyue riu giria drokasi anyone do what you can Ngai arokipu tho ciaku busy mageriria mutigaria guthieka ona mangegeria bado drokasi no aranyona Ngai aromwa bararia makeria mahare mwana rigeririo areha nganagia ri acokaga goka kahitukira haha akera aya aguthiekana oi aya araihu gota mkoaje wangwan akarekia nao agacoka karora uria toiria thieketwo ni weakness uria toiria thieketwo to ti muthomu uria toiria thieketwo to ndari certificate uria toiria thieketwo to ndari muthuri uria toiria thieketwo to ndari god mother na god father uria toiria thieketwo to ndari ritwa uria toiria thieketwo to ndari na ene glory uria toiria thieketwo to ndari account bengi uria toiria thieketwo to ndari githungu akageithia ya mena hoti hai agakora kareke na weakness akamwira mundu ti otidoke no goikara iguru shuka arekia gushuka goka uyu ti oi ti ngota akaringo hagi acokero umuthi turaria gwaku makahura weru magatonya gwake nyumba Drokasi agaikara mwena uria nake mwathani mwena uyu makarumanira gwake guthie kone andu gutiragiria Ngai akumenye he will enter to the innermost parts of you arutire Lazaro iguru Ezakayo magithi kuria nake gwake aya araihu wira wao maguthie kana gutike advantage ni mamuona kuma hau na mundu ainuke kwenda kwenyu no marakara goguo warathimo na matiro na tongirathimo hika onore ya ndaiguana ni gwake araria ni makirie let me tell you tiga komaka ni guthiekwo na ithori tiga komaka ni guthiekwo atua gukurathima no egukurathima atua gukwambararia no egukwambararia